Duka-inĩ ici nĩ kuo aikari makoretwo makĩendia indo ciao cia nyũmba ta itanda na indo ingĩ iria ihũthĩkaga mĩciĩ-inĩ nĩguo kũhingia mabataro mao. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wahũrire hũdi gũkũ bũrũri-inĩ, mĩtũrĩre ya aikari mwena ũyũ nĩyoire mwerekera mwerũ wa kũherithĩka nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre ta ũrĩa Joseph Kĩmata, mũthuri wa itũra, aratarĩria. Ta rĩu kũringana na ũrĩa gũikaire nĩ ũndũ wa COVID, andũ aingĩ arĩa ngoretwo ngĩtũngana nao, especially arĩa mũgathe president araririe ũhoro wao megiĩ restaurants na irabu arĩa mahingĩirwo, they are the most affected. Na rĩu kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩona thutha wa ũkĩarangia nao, ta rĩu ndĩo mĩhang'o-inĩ ya gũteithia amwe, nĩo makoretwo makĩnyita indo ciao makarehe gũkũ gwa second hand. Teithĩtwo na mathĩna maingĩ mũno, na nĩ maingĩ ti manini. Tondũ ũrona andũ mena indo cia nyũmba nĩ marendia, ona gĩa kũhe ciana ciake, angĩ matirĩ na nginya maĩ, buroti nyingĩ itirĩ na maĩ, ũguo ũkona andũ nĩ marathĩnĩka mũno. Agoni sanitizer nĩ ciagire gũkũ. Kĩmata nĩ atarĩirie moritũ marĩa mũingĩ gũkũ ũtũnganĩte namo kuma rĩrĩa mawĩra maingĩ marũgamirio, kuona mehokaga mawĩra ma cibarũa marĩa kwa ihinda rĩrĩ marũgamĩte kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Itũra rĩrĩ ũrĩa rĩhana rĩ, gũgũtirĩ civil servants, nĩ andũ a cibarũa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ta rĩu andũ arĩa maegemeagĩra mwena wa mĩako rĩ, gwĩ kũndũ kũhingĩtwo na andũ arĩa mokaga gwaka gũkũ nĩ andũ moimĩte kaunti ingĩ. Ũguo tondũ gũtirĩ civil servants gũkũ rĩ, andũ arĩa megũkũ aikaria gũkũ nĩ a cibarũa. Ũguo tondũ rĩu nĩ gũkĩhingĩtwo, andũ arĩa magĩkĩrehe mbeca nĩgetha andũ acio mone njĩra ya kwĩyonjoria nayo, nĩkĩo kĩratũma ũigue atĩ andũ acio ũrĩa maikarĩte makĩrĩ ona thĩna nĩ megũkĩnyita indo ciao makendia. Ene mĩkawa na irabu gũkũ no hathara makoretwo magĩtara, na mũthia gwĩkora makĩendia indo iria mahũthagĩra mĩkawa-inĩ na irabu-inĩ nĩ ũkĩa mũnene ũrĩa ũmagũmĩire. Mũndũ wothe ena biacara yake, ũkona nĩ arĩa iga indo, maigaga indo cia kwendia cia kũrĩa, igathũkaga ikona nĩ irateo. Akorwo nĩ ta makara, tondũ tani nĩ njigaga tũmakara twĩho, njigaga gakonia kamwe, ũkona makara macio maranina ta wiki ũtarĩ warĩkia kũmendia, kũringana na ũhinyĩrĩrĩku wa andũ. Wacuthi arĩa maigĩte mabucĩri gũkũ a nyama, nyingĩ nĩ gũteo irateo, tondũ ta rĩu kũhĩndĩ kũratuĩkĩte gũkũ nĩ kũrareka nyama oro ũguo, no nĩ kũhinyĩrĩrĩka tondũ nyama itirathira. Rĩrĩ thirikari gĩthiĩte na mbere na kũregeria mawatho ma kwĩgita mũrimũ ũgwati wa COVID-19, aikari mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega gwĩtĩka mbu yao makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thĩ yothe thiĩte na mbere na gũthingithio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kenjuga nĩ tũrahinyĩrĩrĩkire mũno tondũ ithuĩ wendi witũ korwo nĩ kũũrio rĩ, nĩ tũngĩrendire mĩaka ĩhingũrwo, tondũ rĩngĩ nĩ gũkinyire handũ nĩ ũgũrire mbia nĩ ithirire, andũ no maragwĩtĩra, harĩa no wandĩkire nĩ ũgũraga na nĩ wendagia. Rĩu mũndũ rĩrĩa okire rĩoka tondũ nĩ ũrendia, nĩ ũragũra, nĩguo mũndũ akwĩrĩte nĩ ũrendia rĩ, no nginya ũrĩgũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.